We don't look at the rate of loss. Kũringana na director wa Rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka Erastus Kanga augĩte marabatara ciringi birioni 1.2 cia kũrĩha family cia andũ arĩa moragĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. The last 2 years, from July 2023 to June 2025, we recorded 26,641 incidences of human-wildlife conflict. Among them, we earned 255 lives that we lost. If we quantify that in terms of compensation, that is a whole 1.2 billion that the government has to compensate those families. Thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ 3 gĩa gũcirĩra maũndũ megiĩ nyamũ cia gĩthaka, mũnene wa Rũhonge rwa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei augĩte kĩgĩna gĩa gũtabanio thuthuria harĩ rũhonge rũrũ gĩkoretwo kĩrĩ na thĩna mũnene ũrĩa augĩte nĩ ũramũrĩkwo. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩtanywo gũcirĩra ũrĩa ũgacĩrithia na mũramatĩre wa nyamũ ici ũgũtwarithio na njĩra nginyanĩru. We are very keen to enhance the budget to research, right from research institutions, universities, and even enhancing the funding at research fund to ensure that even individuals who have good proposals can also be supported. We've been developing a national wildlife data portal. We have a prototype that is now bringing wildlife information into one database. And we envision to complete this by the end of this financial year. It is critical for this country in order to regulate the industry effectively and be able to come up with policies that will support all players and all actors. There is a bill that is already in progress. Public participation has been done. It is towards the end of the stages. We will be submitting it to cabinet and thereafter to parliament. Mũramatĩre wa nyamũ cia gĩthaka wĩrĩkanĩte kũgariũrwo mũno nĩ ũcenjia wa rĩera, anyiti itemi magĩtanywo gũcirĩra njĩra nyandandũku cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa nyamũ. You raise and you support